Ngatho cia mwanya mwĩroreri twendete wa Gĩkũyũ TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ. Ithaa nĩ rĩakinya rĩrĩa ngũkwĩrĩire atĩ nĩ tũgũkorwo twĩna mũgeni thĩinĩ wa studio, na nĩ arĩkĩtie gũkinya nĩgetha tũmũmenye, tũigue rũgano rwake, nĩgetha tũgĩe na kĩĩrĩgĩrĩro na mwĩhoko na tũmenye atĩ rũciũ rwitũ nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. Niĩ njĩtagwo Makũmbĩ Pilot, na ũngĩenda kwaranĩria na niĩ no ũthiĩ kwa Facebook ũkorwo ũkĩnjarĩria kũhĩtũkĩra page ĩtagwo Gĩkũyũ Television. Nake mũgeni witũ tũkĩrĩkĩrĩria nĩ egũgĩtwĩra kũrĩa onekaga na ũrĩa tũngĩmũnyitia. No mbere ndaya nĩ mũnyite ũgeni nĩgetha akũgeithie. Wona akũgeithia nĩ egũcoka atwĩre marĩtwa make, na thutha ũcio nĩ tũgũkĩigua rũgano rwake na ningĩ tũigue wũini wake ũrĩa ũthiĩte, nĩ tondũ o mũndũ nĩ arĩ kĩambĩrĩria gĩake. No nĩ ngwĩraga atĩ kĩambĩrĩria no gĩkorwo gĩ kĩnini, no mũthia-inĩ nĩ gũthegea ũgathegea. Njĩtĩkĩria rĩu nyite mũndũ ũgwĩtwo Gladys ũgeni nĩgetha akorwo agĩtũgeithia. Gladys, kwĩrwo atĩa? Nĩ kwega biũ. Karibu gwa Gĩkũyũ TV. Ah, thank you. Na wĩigue wĩ mũciĩ, na wĩigue wĩ kũrĩa kwagĩrĩire. Thank you. Na itanakũria ũndũ ona ũmwe rĩ, ngwendaga ũrore kamera yaku harĩa, ũkĩgeithie mwĩroreri na ũkĩmũhe marĩtwa maku mothe. Aya, mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV, njĩtagwo Gladys Wanjikũ na nyumĩte kũndũ gwĩtagwo Gatanga na njikaraga Dandora. Na Ngai nĩ anjĩkĩte wega mũno tondũ ĩno nĩyo studio ya mbere gũkorwo ngĩingĩra, ndirĩ ndakinyanga studio ĩngĩ. Ngacokeria Ngai ngatho. Yeah. Thank you mũno Gladys, nĩ wangenia nĩ kuga atĩ ĩno nĩyo studio ya mbere kũingĩra, no rĩu gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria. No nyende gũkũrathĩra tũrĩ o haha mĩtambo-inĩ ngwĩre gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria na nĩ ũgũthiĩ kũndũ kũngĩ kũingĩ nĩ tondũ wa Ngai. No twende kũigua, nĩ watwĩra umĩte kũndũ gũgwĩtwo Gatanga. Reke tũigue karũgano gaku kanini, tondũ o mũndũ nĩ arĩ karũgano gake, na mũndũ agĩgakinya hau harĩa akinyĩte rĩ, nĩ ageragĩra mĩambato na mĩikũrũko. No twende kũigua kaũndũ gaku kanini karĩa ũgereire ũtanatuĩka mũini. Wa mbere, gwitũ tũciarĩtwo tũrĩ andũ aingĩ na nĩ niĩ wa mũico. No katika harakati ya gũkorwo ndĩ wa mũico, yani na kũu thutha ndiarĩ na mathĩna. Mathĩna mokire hĩndĩ ĩrĩa ndatangathire nĩ ndĩrenda kũina. Kĩanjĩrĩria gĩakwa gĩa kũina nĩho thĩna wanjĩrĩirie. Nĩ tondũ ti niĩ ndeĩtire, nĩ Ngai wanjĩtire. Ona tũrĩ anini rĩrĩa twathiaga kanitha, yani andũ othe nĩ mendaga ngorwo ngĩtongoria rwĩmbo. Twaina hau nja twakoragwo tũrĩ aingĩ, baba witũ nĩ atũgũrĩire ndarama. No aya angĩ othe mainithia rĩ, ũkaigua ndakinyĩrĩrwo ndaina, baba ona e mũrĩu, akaiga cokera rwĩmbo rũu rĩngĩ. Nga ndacokerithagio rwĩmbo rũmwe ta maita 10. No ndiamenyaga nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. No nĩ katika harakati ĩrĩa ya aciari a tene, matiarĩ na ũhoro wa kũnyita iheo cia ciana. Rĩu hau nĩho ndacokire ngĩkorwo ndĩ thĩ tondũ ndiarĩ na mũndũ wa kũnyitĩrĩra. No kahinda gathianga, ndarĩkia cukuru, rĩrĩa o primary, my mom nĩ onire ndĩna kĩheo na agĩta cai. Eta cai no gĩũka na andũ magĩũka na makĩruta mbia. No thutha wa andũ kũruta mbia rĩ, nĩ gwacokire gũgĩũka o mũndũ. Tondũ ndirĩkĩtie cukuru na mbia cina mami, akiuga aneo mbia icio, ena mũrigo arenda kũrĩha, na arĩkia kũrĩha mũrigo ũcio rĩ, nĩ egũcoka rĩu acokie mbia icio. No ndagĩka ĩrĩa oire mbia icio nginya ũmũthĩ ũyũ ndarĩ anjokeria, na ciarĩ cia harambee. Rĩu ngĩrigwo nĩ atĩa, ngũrigwo ngwambĩrĩria nakũ, aya nĩ andũ nĩ marabatara kũnjigua kana kũnyona ngĩina. Rĩu rĩ, nyambe ngũcokie thutha hanini rĩ, andũ aya metwo tondũ nĩ woneka wĩna kĩheo, na ũrĩ o primary, no ũrathoma, No ndĩrathoma. Mamu wanyu nĩ ona wĩna kĩheo, eta andũ mwĩke kaharambĩ, nĩgetha ũkarekondi rwĩmbo. No rĩu ũtanarekondi rwĩmbo, kwĩ mũndũ nake wamenya atĩ nĩ mwacokanĩrĩria mbeca, oka akungĩtie wara atĩ ena mũrigo arenda gũkuamũra handũ na nĩ egũcoka acokie mbeca. Na nginya mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ ndarĩ acoka. Ndarĩ acokia. Na itanakũria kĩũria kĩngĩ no nyambe njoke thutha hau hanini, nĩ tondũ nĩ watwĩra atĩ mũkĩina rĩ, wakinyĩrĩrwo we na nĩwe mwana ũrĩa mũnini rĩ, nĩ wahutagia baba wanyu mũno na akenda ũini waku mũno. Rũgano rwaku hihi rũkwaga gũtuĩka ta rwa Jusufu, ũrĩa ekũrota ariũ a nyina macoke mone ai kamwana gaka gaitũ na nĩko kanini nĩgekwenda gũtũtawara. Nĩ hokaga kaũndũ ta kau ũguo. Tondũ ona thaa ici nĩ ngoragwo na thũ nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa ũini wakwa. No nĩ ngoragwo njũĩ atĩrĩrĩ, gwata maandĩko maratwĩra atĩrĩrĩ, atĩ gũtirĩ itharaita ona rĩmwe rĩharĩrĩirio rĩa mbara rĩkagĩrĩra wĩra-inĩ warĩo. Ti nĩ kuga atĩ matharaita matigũthondekwo kana indo cia mbara itigũthondekwo. Kũngĩkinyĩrĩra nĩ rũhiũ nĩ rũgũthondekwo, okorwo nĩ thimbũ nĩ ĩgũthondekwo, okorwo nĩ mĩguĩ no ũgũthondekwo. Kĩrĩa ũgwĩka nĩ kwagĩrĩra ũtekwagĩrĩra wĩra-inĩ waguo. Hau nĩho nda understand-ire ngĩmenya nĩma nĩ mbara nĩ cigũka nyingĩ, no kĩrĩa cigwĩka citikũndoria. Rĩu Kuma na hau ngĩanjia rĩu kwĩĩkĩra hinya, onokorwo maũndũ marĩ maritũ, ngĩanjia kwĩĩkĩraga hinya o mũthenya kwa ũrĩa ũngĩ. Ya arabu rĩu kũringana na ũrĩa ndaikaraga, ndaikaraga kaũndũ kangĩ atĩ ndingĩokire gũkwĩra ndĩrenda ũndũ fulani, tondũ ndũkũndeithia, no nĩ kũni discourage ũkũni discourage. Rĩu ndiarĩ na mũndũ ingĩathire kwĩra tiga mami witũ mũnjiari. Ĩĩ. Na no nyende gũkũria atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩno ũrekĩrwo harambee ĩno ĩrekwo rĩ, hĩndĩ ĩno nĩ ũtungĩte nyĩmbo ciaku kana no nyĩmbo iria mũinaga kanitha-inĩ? Aca. No nyĩmbo ciene iria wainaga? Hĩndĩ ĩyo ndarĩ na nyĩmbo nyingĩ mũno, ndarĩ na nyĩmbo kĩndũ 600 ndandĩkĩte ibuku-inĩ. 600? Ĩĩ. Tondũ harĩ haritũ, tondũ ona nginya thukuru niĩ ndiandĩkagwo nĩ noise maker, ndandĩkagwo nĩ kũina. Ĩĩ. Aha. Koguo nĩ watugĩte nyĩmbo nyingĩ? Nyingĩ mũno. Ciatherũkaga gũtherũka? Ona thaa ici noguo ciũkaga. Na ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ, rĩu hihi rĩ, gũgũcoka gũthiĩ atĩa? Ndũgũkua ngoro nĩ ũndũ wa kĩũndũ gĩkĩ kĩahanĩka, ũremwo nginya nĩ mathomo maku kana ũremwo nĩ gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre? Yeah, nĩ hakinyire handũ twaingĩra thekondarĩ, gũgĩtuĩka ciana iria nini rĩ, kana ciana cia airĩtu cititeithagia aciari. Gũgĩtuĩka airĩtu matigathome, anake mathome. Ndiakuire ngoro, ngĩoya magũrũ rĩu ngĩũka Nairobi. Rĩu nĩ kwanyu gwatuĩka rĩu airĩtu matigathomithio, gũthomithio anake. Rĩu we nawe ũkĩoya magũrũ ũgĩũka Nairobi. Rĩu no menya ndũngĩkĩrwo ũguo ũcoke ũikare hau. No nginya weherere ũthiĩ wethe ũndũ ũngĩ wa gũgũteithia mũtũrĩre-inĩ. Na rĩu woka gwĩka atĩa tondũ Nairobi wĩ mũgeni na kana woka kwao hihi? Niĩ Nairobi ndokire ona ndiamenyaga kũrĩa ndĩroka. Ndokire ngĩigwo haha Allsops, nĩguo ndoire rĩu ngari cia gũthiĩ Kayole. Ndakinya Kayole ngĩtũngana na mũndũ akĩnyonia gwa sister yakwa, of which ndiamenyaga nginya gwa sister yakwa nĩ kũ. No nĩ waiguaga aikaraga kũndũ gwĩtagwo Ndaiguaga Kayole. aikaraga Kayole. No rĩu ndakinya kũu ndatũnganire na mũndũ wa gwitũ gĩcagi akĩnyonia gwake. Ĩĩ. Na wathiĩ gwa sister yaku nĩ egũkwamũkĩra? Nĩ anyamũkĩrire onokorwo no gwa kahinda. Ĩĩ. Na ũkwambĩrĩria gwĩka atĩa tondũ tũrenda kũigua mũtũrĩre waku rĩu harĩa wambĩrĩria? Ndakinya Nairobi gũtirĩ biacara itageretie, tondũ ũndũ wa mbere nĩ thũire kwandĩkwo. Rĩu nĩ ndageririe ngathiĩ Gĩkomba ngagũra nguo, ndiramenya yani ndendaga gũthiĩ kwendia ũrĩa hũka ciendagia. O harĩa ndathiĩ tondũ matinjũĩ makanjehereria indo, amwe makoya magaciga bara gatagatĩ, rĩu ngarigwo ngwenderia kũ. Nĩ ndacokire ngĩthiĩ harĩa Ngara. O nduonete mũndũ wa gũkwĩra nĩ kũrutagwo mũrangano? Ndionete. Ndionete, no rĩu ndauma na gĩcagi ona Nairobi ndimĩũĩ. Rĩu niĩ nĩ harĩa ndona andũ maigĩte nĩho ndaigaga indo. Nĩ ndathire harĩa Ngara na ngĩthiĩ ngĩcigĩrĩra handũ, ndarĩ na manjampa marĩ mathaka mũno. No hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ hau ngĩendangia ũguo rĩ, nĩ hokire mũthuri nake akiuga hau nĩ gwendagĩria. Niĩ ciakwa ndoire ngĩnyita. Ndanyita hau hau ũguo ngĩona mũndũ mũthuri ũngĩ nake anga tũkĩiguithania, akĩnjĩra tũthiĩ ngakuonie kũrĩa twendagia. Rĩu tũkĩnyita thabarĩ akĩnjũrũria na kũu Ngara guothe, tũkĩendia tũkĩendia, no ndonaga Ngai. Ĩĩ, tondũ ndiagaga. Onokorwo mathĩna marĩ o maingĩ, ndiagaga. Hĩndĩ ĩyo nĩ wambirie kwĩikaria hihi? Hĩndĩ ĩyo nĩ ndĩreikaria. Na wĩini no ũrathiĩ na mbere kana naguo wĩini nĩ wambire gũtiganĩria nĩgetha wambe ũrute biacara? Aya, wĩini kahinda-inĩ kau rĩ, nĩ ndakoretwo ndona tũbeca tũnini o kũu ũguo biacara-inĩ ciakwa, na ngĩthiĩ studio, ngĩrekonderwo nyĩmbo igĩrĩ. Na ndarekonderwo nyĩmbo ici cierĩ rĩ, ndiahotire gũci promote tondũ ndĩ ona o gĩcagi, ndirahota nginya ndiũĩ na kũrĩa mũndũ athiaga aima hau. Rĩu niĩ ndoire nyĩmbo ciakwa ndathiaga o kanitha-inĩ gwitũ kũrĩa ndathomaga, ngaina ngainũka. Kuma hau ndirĩ ũndũ ũngĩ ndoĩ. Ona rĩu ona arĩa mangũragĩra no arata akwa, tondũ ndiũĩ mũndũ anjagia ha, ndiũĩ kũrĩa mũndũ athiaga. Yeah. Na no nyende kũmenya atĩrĩrĩ, haha ha studio, wathiĩ studio atĩa kana wonio studio nũ, na nĩ ũkũmenya studio ĩrĩa njega hihi kana ningĩ nĩ mbeca ciaku ciũrĩre rĩngĩ? Ũndũ mũndũ atoĩ ndoĩ, tondũ kuma harĩa kĩanjĩrĩria harĩa mbia iria cia harambee ciorĩire rĩ, hau nĩho ndatuĩkire ndachanganyikĩrwo biũ, nginya andũ arĩa ndethete mangĩndwara studio, tũgĩkorwo rĩu nĩ ta kũmehitha ndĩramehitha, tondũ ndĩramahete promise hĩndĩ ĩna nĩ mũkũndwara, arabu nĩ macoka nĩ ndama disappoint. Kuma hau rĩu ndathire studio o ĩrĩa ndakorereire. We no kũria woririe nĩ ũiguaga handũ he studio haha? Nĩ ndaiguaga ndĩ gĩcagi, nĩ ndaiguaga Simba Center. Rĩu niĩ ndaingĩra Simba Center ndathire ngĩrora nĩ hena studio ĩrahũrwo rwĩmbo. Ngĩthiĩ rita rĩa mbere ngĩthikangĩrĩria, mũthenya wa kerĩ ngĩroka kuo na ngĩneana mbia. Ĩĩ. Mwĩroreri, tũrathiĩ na mbere wega na tabarĩra ya gũkenga kenga gũkũ nĩ gwa Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Niĩ na niĩ ngetwo Makũmbĩ Pilot na twĩna Gladys nĩ kuma kũrĩa mwena wa Gatanga, na wakĩigua rũgano rũrĩa atũhe, na rũgano rũu nĩ rũiganu rwa gũtũma ũgĩe na kĩrĩgĩrĩro na mwĩhoko, na ũmenye rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. Na ũtigage kwĩira na ũtigage kwĩhũthia, nĩ tondũ ũndũ ũrĩa wendaga gwĩka kana harĩa wendaga gũgakinya, Ngai no nginya agagũkinyia, nĩ tondũ ahingagia merirĩria ma ngoro citũ. Tũkwamba kũhũmũka o hanini tu nĩgetha twĩrorere rwĩmbo rũmwe rũrĩa ainĩte, no nĩ tũgũcokereria thutha wa kahinda gatarĩ coho. Ngatho cia mwanya mwĩroreri twendete, nĩ twacokereria mĩtambo-inĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya gũkenga kenga, na ngehoka atĩ nĩ ũratwarana na ithuĩ wega ikinya gwa ikinya, na nĩ njũĩ atĩ nĩ ũragunĩka, nĩ tondũ nĩ ngwĩraga atĩrĩrĩ, wĩtĩkio ũkaga na kũigua, na hĩndĩ ĩrĩa waigua atĩ mũndũ ũngĩ anahĩtũkĩra maũndũ matiganĩte, onawe nĩ ũgĩaga na kũũmĩrĩria na ũkehanda wega. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũgeneirwo nĩ Gladys, na aumĩte kũrĩa mwena wa Gatanga, na nĩ wakĩigua maũndũ marĩa anahĩtũkĩra, na nĩ wakĩigua rũgano rwake ũrĩa rũrathiĩ. Nĩ rũratũma andũ aingĩ mũno magĩe na kĩrĩgĩrĩro na magĩe na mwĩhoko. No nawe wĩ hau ũrakinyĩte mũico na ũkaigua atĩ ĩĩ rĩu ndirĩ na kĩoneki, rĩu kĩoneki gĩakwa nĩ ta kĩahuka, ndikũhota gũthiĩ na mbere, nĩ wega rĩu wambĩrĩrie rĩngĩ, nĩ tondũ thĩna ti kũgwa, thĩna nĩ gũtũra harĩa wagwĩrĩire. Tũgũcokereria kwĩ Gladys nĩgetha athiĩ na mbere na rũgano rwake. Mũndũ ũgwĩtwo Gladys, rũgano rwaku nĩ rwega mũno, na no rũteithie andũ aingĩ mũno, no rũtũme andũ magĩe na kĩrĩgĩrĩro, na he handũ tũrenda ũkorwo, he handũ ndĩrenda ũkorwo ũkĩarĩria, nĩ tondũ andũ aingĩ maratwĩrorera rĩ, andũ aingĩ nĩ makoragwo magereire maũndũ maingĩ mũno, mangĩ amwe nĩ maritũ gũkĩra marĩa ũgereire, na angĩ nĩ mahũthũ, no tondũ matirĩ maigua rĩ, kana kũrĩa andũ nĩ mageragĩra maũndũ ta mau rĩ, makona ta magereire maũndũ maingĩ mũno na magakua ngoro nginya makaigua ta mangĩruta muoyo. Na itanakũria kĩũria kĩngĩ rĩ, no nyende ũkorwo ũkĩarĩria mũndũ ũragerera challenges cia mũtũrĩre, ona kana nĩ mũini, nĩ agereire maũndũ maritũ mũno megiĩ ũini wake ũgĩgakinyanĩra. Mũndũ ũcio hihi ũngĩmwĩra atĩa? Gwa kahinda gaka no nyende gũkũmĩrĩria we ta mũini, ngwĩre atĩ thabarĩ ĩno ndĩkoragwo ĩ hũthũ, na gũtirĩ kĩndũ kĩega ona kĩmwe kĩonekaga raithi. No nginya wĩkĩre hinya na wĩre Ngai agwĩkĩre hinya nĩgetha ũhote gũthiĩ na mbere. Nĩ maingĩ mũno ngereire to macio, no harĩa itekuga mothe. Na no nyende kũigua atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩno nĩ wang'ang'anaga mũno, tũcoke o harĩa tũgũtigĩire, nĩ wang'ang'anaga mũno ũkĩũrũria nguo, nĩ tondũ waiga atĩ we kuma tene ndwendete kwandĩkwo, koguo wendaga o kwĩyandĩka tu, koguo ũgathiĩ ũkagũra nguo gĩkomba na ũgakĩũrũria, na ũgĩgĩcemania na mathĩna marĩa hawkers macemanagia namo, na o hau ũgĩthiĩ Simba Center na ũkĩrekondi rwĩmbo rwaku rwa mbere. Ta njĩra atĩrĩrĩ, andũ nĩ mokaga haha na mũndũ agakwĩra atĩrĩrĩ, atĩ rwĩmbo rwa mbere niĩ ndarekondi tondũ ndioĩ rĩ, mũndũ ũcio ndathire studio yake rĩ, onire niĩ ndĩ mũgeni wũini-inĩ, koguo andutĩire rwĩmbo o ũrĩa ekũndutĩra, niĩ ngĩcoka gũthiĩ kũrĩ andũ rĩ, ngĩkora rwĩmbo rwakwa ti rwega. Hihi rwaku nĩ rwarekondirwo wega kana nĩ rwarĩ na mathĩna? Reke njuge rwakwa rũtiarĩ rũru ũguo, tiga atĩ nĩ harĩa itahotaga kũrwendia. Na ihinda-inĩ rĩu rĩ, ndiahotire kũruta ĩ volume ng'ima. Ndahotete kũruta rwĩmbo rũmwe, noruo ndathiaga naruo harĩa ndĩrathiĩ. Rĩu thutha ũyũ nĩguo ndĩracokire kũruta ĩ volume ng'ima. Na he kĩndũ gĩkenagia mũndũ, ũndũ ũrĩa ũrahoyaga kana ũndũ ũrĩa ũrendaga ũkinyanĩrĩte mũtũrĩre-inĩ waku. Hihi waruta rwĩmbo rĩ, na ũririkane atĩ kũrĩa gĩcagi kũrĩ andũ makũhotheire mbeca, na na nĩ njũĩ nĩ marĩ na thirĩ tondũ nĩ mendaga kũmenya kana hihi nĩ wainire, kana no mbeca, ona no nĩ njũĩ kũrĩ amwe maigire atĩ mbeca icio rĩ, ona ti mũndũ wathire nacio, no okorwo nĩ inyuĩ mwarĩire, kũrĩ andũ rĩngĩ maragia ndeto ta icio. Hihi nĩ ũgũcoka gĩcagi nĩgetha ũmapruvĩre ĩĩ nĩma nĩ ndĩrainire? Yeah. Nĩ ndaikarire kahinda kanene mũno itahotete gũkorwo ngĩruta rwĩmbo ruothe. No ndaina rĩ, nĩ njokete kuo na ngathiĩ ngamonia, ngamanengera na magakenio nĩ ũndũ ũcio mũno. Makĩria nĩ mahoyagĩra thiĩ na mbere nĩ tondũ nĩ kĩndũ monete thĩinĩ wakwa ta ũrĩa Ngai akĩonire. Rĩu nĩ mahoyagĩra mũno. Ona mũndũ angĩnyona ona itamuonetie ambaga kũnjũria. Na kaingĩ nĩ tũkoragwo na ahukia a kĩoneki kana ahukia a cioneki citũ, na ndaigua karũgano kau gaku kena mũndũ ũcio endete kũhukia kĩoneki gĩaku, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa okire akĩoya mbeca na agĩthiĩ nacio rĩ, Nĩ tendaga gũkũraga ngoro, nĩ ta kuga atĩ nĩ ta ũrĩa rĩu ũngĩona mũtĩ nĩ ũrakũra ũũteme, no nake Ngai ateithie mũtĩ ũcio ũcoke ũthundũke rĩngĩ. Andũ arĩa maratwĩrorera na macemanagia na andũ a kũhukia cioneki rĩ, acio nao ũngĩmera atĩa? Tondũ kwĩ mũndũ ũhukagĩrio kĩoneki rĩa mbere na akaiga ndakageria ũndũ ũcio rĩngĩ. Ũndũ ũrĩa ingĩenda kũmera nĩ atĩ mbeũ ya Ngai ndĩũmaga. Ona kũngĩgĩa riũa rĩrĩkũ, ndĩũmaga. Bata nĩ mathi na mbere. Tigana na acio marahukia, no mekũnoga. Thengiũ mũno Gladys, na no nyende gũkũria atĩrĩrĩ, rwĩmbo rũu warutĩte mwaka ũrĩkũ? Ndarutĩte 2011. 2011. Na ũcokete ũgaikara ihinda rĩigana atĩa nĩgetha ũrute rwĩmbo Ndĩraikarire rũu? kahinda ka mĩaka 6. Mĩaka 6. Ũraruta rwĩmbo rũngĩ, koguo nĩ last year. Ũraruta rwĩmbo rwa kerĩ. Na rwĩ rũrĩa rwa mbere na rwa kerĩ rĩ, ũgĩciringithania rĩ, ũrona atĩa? Nĩ ũrona ũini waku nĩ ũrathiĩ ũgĩthiaga gĩkĩro kĩngĩ? Kũringana na ũrĩa kũrĩ, nĩ atĩ ũkĩanjĩrĩria ndũkoragwo ũĩ. Wathiathia nĩguo ũthiaga ũnginĩte experience. Na rĩu thaa ici ti ũrĩa ndarĩ hĩndĩ ĩyo. Koguo nawe nĩ ũrarora ũkona rwĩmbo rũrĩa ũrarutire rĩu ũkona rwĩna quality njega, na onawe nĩ ũrenda kũrwĩrorera gũkĩra rũrĩa warutĩte mbere. Na kaũndũ kangĩ ingĩenda ũkorwo ũgĩtwĩra, nĩ tondũ o mũndũ nĩ akoragwo na kĩoneki kana ũrĩa wendaga mũtũrĩre-inĩ waku rĩ, wendaga mĩaka 5 kana 10 ĩroka ũgakorwo ha? Mĩaka 10 kana 5 ĩroka, niĩ ihoya rĩakwa nĩ Ngai anginyie harĩa arenda kũnginyia. Ĩĩ, kũrĩa arenda kũndwara, andware kuo. Thengiũ mũno. Na no nyende gũgĩkũria atĩrĩrĩ, kũrĩ matanya marĩa mũndũ akoragwo namo akĩingĩra handũ. Koguo nĩ njũĩ ũkĩingĩra ũini-inĩ rĩ, nĩ ũrĩ itanya rĩrĩa warĩ narĩo. Itanya rĩaku nĩ rĩrĩkũ hihi ũini-inĩ? Itanya rĩakwa ũndũ wa mbere nĩ gũkenia Ngai. Gũkenia Ngai. Wa kerĩ, ti atĩ thikũ ici nĩ ũrĩa ũini woyagwo ũguo. Aca. Ũini thaa ici ona nĩ ũrũgamagĩrĩra mũndũ na ũkamũtua kĩndũ kũrĩ. Aya, wa gatatũ nĩ atĩ kĩheo gĩkĩ ndaheirwo niĩ ndingĩenda mũthenya ona ũmwe Ngai akinye andunye anengere mũndũ ũngĩ. Nĩ ndĩkĩrutithie wĩra nginya ndagĩka ya mũico. Na ũndũ ũrĩa ũngĩ ingĩenda gũkũria nĩ atĩ kĩheo ndũngĩenda ũtunywo kĩnengerwo mũndũ ũngĩ. Koguo no ũgũthiĩ na mbere na kũina. Ũini ndiratiga. Na nĩ ũthiaga na mbere ũgĩkinyagia ndũmĩrĩri na ũini. Ũndũ ũrĩa rĩu ndĩrenda gũkũria nĩ atĩrĩrĩ, ũkĩinaga ũgĩkinyagia ndũmĩrĩri rĩ, na ũgĩtungataga rĩ, hihi nĩ ũrona ũini harĩ handũ ũgũteithĩtie kana ũini he handũ ũtũmĩte ũkinye ũtangĩakinyire korwo ndwarĩ mũini? Ta rĩu ta ũmũthĩ rĩ, niĩ haha ndikinyĩte nĩ tondũ wa kĩndũ kĩngĩ. Okorwo nĩ ngwendia ngwendagia nguo kũrĩa Ngara na kũu taũni rĩ, niĩ ndingĩũkire haha kwaria ma, ndũngĩnjĩtire ona rĩngĩ ndũngĩnjoĩ. Koguo nĩ ndĩramenya atĩ ũini nĩ ũtũmĩte ngorwo ngĩkinya makinya mangĩ itakinyaga. Thengiũ mũno mwĩroreri, we ũkoragwo na kĩheo ũkamenya atĩ kĩheo kĩa mũndũ nĩkĩo kĩmũtemagĩra njĩra, koguo ndũkanakunĩke kĩheo gĩaku ona hangĩkorwo hena mũndũ ũkwĩyumĩria agerie kũhukia kĩoneki gĩaku, ũgathiaga na mbere nĩ tondũ Jane Muthoni erĩga gũtũinĩra agĩtwĩra atĩrĩrĩ, geria rĩngĩ, onokorwo nĩ ũgeretie rĩa mbere na rĩa kerĩ, no wega ũgerie rĩngĩ nĩ tondũ Ngai no arĩhingia merirĩria ma ngoro yaku. Niĩ njĩtagwo Makũmbĩ Pilot, tũkwamba kũhũmũka thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya gũkenga kenga, tũgĩcokereria nĩ tũgũka nĩgetha tũingĩre ikereka-inĩ rĩa mũico nĩgetha mũgeni witũ atwĩre kiugo kĩa mũico. Ndũgathiĩ haraya. Ngatho cia mwanya mwiroreri twendete wa Gĩkũyũ TV bũrũri wa Mũgĩkũyũ nĩ twoka rĩu gĩcunjĩ-inĩ kĩa mũico nĩgetha ngorwo ngĩtĩkĩria mũndũ ũgwĩtwo Gladys agĩkorwo akiumagara. No atanoimagara nĩ ngũkĩmũria akũhe kiugo gĩake kĩa mũico nĩ tondũ nĩ njũĩ kana nĩ ngwĩraga kaingĩ ngakwĩra aini makĩina nyĩmbo cia kũgoca mwathani nĩ makoragwo na ũtungata thĩinĩ wao, koguo mũini no ta mũhunjia na njĩra ĩngĩ, koguo nĩ kũhunjia arahunjia na njĩra ya ũini na nĩ ndũmĩrĩri arakinyia, koguo nĩ njũĩ ena ndũmĩrĩri yaku ya mũthenya wa ũmũthĩ. Gladys, ũtanaumagara no nyende ũkorwo ũkĩhe mũndũ ũrĩa ũratwĩrorera ndũmĩrĩri ĩrĩa nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa ndĩrakwĩrire nĩ ũgũka gũkũ nĩ njũĩ kũrĩ kaũndũ Ngai arekĩrire thĩinĩ waku na no nyende ũkorwo ũgĩteithia mũndũ ũcio ũratwĩrorera. Hakwa no nyende kuga ndũkanakue ngoro na ndũkanacoke na thutha. Thũ ciaku itikenaga rĩrĩa ũra succeed. Na sana sana nĩcio cikoragwo ciũĩ maũndũ marĩa mothe ũrahĩtũkĩra. Rwĩmbo he rwĩmbo rwakwa rugaga atĩrĩrĩ, atĩ nginyĩria tha ciaku nĩgetha ndikanae kũriganĩrwo nĩ marĩa mothe ũnjĩkĩire. Tondũ niĩ no ndiganĩrwo no thũ ciakwa itingĩriganĩrwo nĩ kũrĩa ciananjikia Ngai akanduta kuo. Nĩguo. Aha. Thengiũ mũno mũndũ ũgwĩtwo Gladys. Hihi he ũndũ ũngĩenda gũcokeria ngatho tũkĩinĩkĩrĩria? Aya, no nyende gũcokeria mũthuri wakwa ngatho, Peter wa Njohi, na ngũgeithie mũno, na njokerie Pastor Wangũi wa kanitha wa Bethsaida Dandora, ndĩmere nĩ thengiũ mũno nĩ kũnyitĩrĩra na kũrũgama hamwe na niĩ. Ya, na no nyende kũgeithia kana gakwa getagwo Victor Irũngũ, nĩ gakwendete mũno. Thengiũ mũno Victor. Na njuge Ngai amarathime na meke wega. Thengiũ mũno. Na ngũhe kanya kangĩ ũcokerie macambĩki arĩa metĩkĩra gũkwĩrorera, makwĩrorera twarĩkia tabarĩra ya ũmũthĩ mategũcenjia mĩtambo, no nyende ũkorwo ũkĩmacokeria ngatho. Aya macambĩki makwa kũrĩa guothe mũrĩ, nĩ ndaiga nĩ ngatho, mũrathimwo mũno na mũtikanagũagũe, mũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera, nĩ tũkũmũrehere maũndũ mangĩ mega na maingĩ. Thengiũ mũno Gladys. Tũkĩrĩkĩrĩria, kwĩ mũndũ hihi ũngĩenda gũgũkinyĩra, na kwĩ mũndũ waigua atĩrĩrĩ, niĩ no nyende Gladys ona oke gwitũ kanitha-inĩ nĩgetha atungate, hihi mũndũ angĩkuona na njĩra ĩrĩkũ? Nĩ ndĩ namba ya thimũ 0716 69 49 48. Mĩcokere. 0716 69 49 48, na nĩ ngĩonekaga YouTube, Facebook ndĩ kuo. YouTube megwetha o Gladys? Gladys. Gladys Wanjikũ. Ona Facebook no Gladys Wanjikũ. Thengiũ mũno, niĩ nĩ ndakena nĩ tondũ wa gũtũcerera, na wacoka kũrĩa kumĩte tũgaithanĩria mũno, na hihi kanya kangĩ kangĩkoneka, hihi nĩ ũgatũcerera rĩngĩ. Ndĩ ready. Thengiũ mũno na Ngai akũrathime. Na toguo ndakwĩra, gĩkĩ no kĩambĩrĩria, na nĩ ũgũthiĩ kũndũ kũingĩ, kũngĩ kũingĩ kũrĩa wĩriragĩria gũthiĩ, nĩ tondũ no kuonia Ngai atĩ nĩ ndĩrerirĩria gũkinya harĩa, Ngai nake agũkinyie. Thank you Gladys, no ũrathimwo. Amen. Mwĩroreri, nĩ twakena na twacokia ngatho nĩ tondũ ũguo waikarania na ithuĩ, ũguo watwĩrorera, watũhe mahinda maku, watũhe maitho maku na matu maku, na wetĩkĩra gũtũthikĩrĩria na gũtwĩrorera. Ngai wa muoyo arokũrathima na agwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Niĩ ndĩrenda kumĩra nĩgetha ngorwo ngĩtĩkĩria mũndũ gwĩtwo DJ Afro akorwo akĩingĩra mĩtambo-inĩ handũ-inĩ ha Eriko Muturi na handũ-inĩ ha mũndũ gwĩtwo Ibrahim Mushiri. Ngamacokeria ngatho nĩ tondũ wa kũruta wĩra mwega gũtigĩrĩra atĩ tabarĩra ĩno nĩ yagũkinyĩrĩra na njĩra ĩgwete. Tũgacoka gũcemania gũkũ rĩngĩ mũthenya wa Sunday cihanda thaa 3 nginya thaa 5 thĩinĩ wa tabarĩra ĩngĩ ya Gũkengakenga Sunday edition. Niĩ ngetwo Makũmbĩ Pilot. Ũgĩe na mĩaraho mĩega, nĩ tũkwendete. Ngai akũrathime. Thank you, barikiwa.